matia ma utorania mandiko maito muthenya wa umuthi ngwiraga your Bible efatie kana Biblia yaku kirekaniro giaku gefatie gutwika murata waku wa hakuhi hende ciothe ungenda ku build your faith kana gwaka wetekio waku gutire hende ungitigithukania kiugo kia Ngai na wetekio mwathani arogocwo ungenda ku build up your faith kana ungenda gwaka wetekio waku muno no nginya wetekire kiugo kia Ngai getwike murata waku na geikarage hakuhi nawe muno mwathani arogocwo ndiwe kana niwe thiku ici ukota na thimu yani rege utige thimu muci uthie wira-ini wiguaga like you are out of this world ukigua totari goko bururi-ini wiguaga totari goko thi no wigua ndungitiga thimu yaku nginya ugikomaga hakuhi nawe riu kiugo kia Ngai gifatie kuhana uguo mwathani arogocwo kiugo kia Ngai na mahoya andu matuire atiriri ndio kana wanathie manyumba maya manene tuta anniversary towers kuria turi ugakora hau uguo njari hena handu hena kakirathi keho we na kandiketwo press in case of emergency at uhihinye kungihota kugia no gwati o wothe uhihinye ka button ka press in case of emergency andu matuire mahoya toguo you know they only press when there is an issue mathiaga kuhihinya haria hena kiundu kihuiti kana kiundu gigutengeretie gutifati gukorwo mahoya mahana uguo ofatie kuhoya at all times at all situations na nikio Paulo eraga kanitha yukani wa Korintho akameraga atiriri na muhoya ge hinde ciothe ona mugicokagia ngatho uguo ni kuga kiugo kia Ngai na mahoya reke getwike muturire waku wa oro muthenya gwikaga uguo amen haya Akorintho wa mbere 15:50 na mugwanja Akorintho wa mbere 15:57 that is 1 Corinthians Akorintho wa mbere murango wa 15 haya niho thiete mwiroreri wakwa murango wa 15 muraini wa 57 mandiko ma Ngai marauga ati na mane moto guthoma na ndungata ya Ngai nyegutuhunjiria wega muno makiria uguo nie no kugerera no guthondeka ndirathondeka gacira nigetha wiigwe kiria tuharirio muthenya wa umuthi 1 Corinthians chapter 15 and verse 57 ekauga atiriri but thanks be to God he gives us the victory through our Lord Jesus Christ but thanks be to God he gives us the victory through our Lord Jesus Christ na have a version yukaga atiriri he causes us to triumph ekendege thogo nekegehire he cause ni atumaga tuhotane kethome na gikuyu nigetha egere wega muno ikauga atiriri kirekea itucokagirie Ngai ngatho tondu niwe utuheaga uhotani ahuthirite mwathani Jesu Kristo kirekei tucokagirie Ngai ngatho tondu niwe utuheaga uhotani ahuthirite mwathani witu Jesu Kristo ndakwira ati rocine rwa umuthi gutiramakania whether you're going through oppression, affliction, tribulations, difficulties gutiramakania kana ugereire maundu maritwatia mahana tane nebe cia mwaki maundu maronekana ni madungi yani kuna vile yani inakaa tu kubwa lakini kagwira rocine rwa umuthi ati mandiko marauga na tucokagirie Ngai rekei tucokagirie Ngai ngatho tondu niwe utuheaga ahuthirite mwathani Jesu Kristo. Let us give thanks unto God who causes us to triumph through Christ Jesus. Tucokerie Ngai ngatho ucio tumaga tuhotane theine wa Jesu Kristo. Hallelujah. Uhotani waku otari theine wa Jesu Kristo ti uhotani. Uhotani waku otari theine wa Kristo ti uhotani. Uhotani wito ni theine wa Kristo Jesu. Tucokerie Ngai ngatho ucio tumaga tuhotane maundu-ini mari uragerera ucio tumaga uhotane mwathani arogocwo nikio muthenya wa umuthi tukwaria uhoro wigie meshiria ma utorania mwathani arogocwo mandiko maugaga atiriri kiria giothe giciaritwo ni Ngai mwathani arogocwo
everyone of God, everyone born of God overcomes the world. And this is the victory that overcomes the world, even our faith. Hallelujah. Kiria giothe giciaritwo ni Ngai. Ndiwe kana we niwe we wa muciarithanio wa Kristo. Praise the name of the Lord. Na nikio ifukuria 2 Peter chapter 2 and verse 9, for we are a chosen generation. Na hena giugaga, we are a chosen race. We are hallelujah. Ithwe twirorero thure mwathani arogocwo. Ithwe twi kiumbe kieru. Hallelujah. Kiria giothe giciaritwo ni Ngai. Na ningwiraga kaingi we maumirira magokua kuriuka. Hallelujah. Kwa muhonokio wito Jesu Kristo. Kwa wewe kiumbe kieru. You are a new product in Christ Jesus. Na kiumbe irumitege konyita. Hallelujah. Mwathani arogocwo tondu we kiumbe kieru. You are a new breed. Thini wa Kristo Jesu. Hallelujah. Ndiwe kana ni uri wona uria mbegu ya makorofi iciarithanagio ikagia na muciarithanio. Mwathani arogocwo ndiwe kana uri wona ng'ombe uri ciarithanagio ikaruta breed jeru. Ogwo ona you are a new breed in Christ Jesus. Na we thini wa Kristo nikio ukire no hotani. Mwathani arogocwo Deuteronomy 20 muraini wa kana gucokerithia mwathani yugaga atiriri mwathani Ngai ni gukorwo hamwe nawe na inywe ni ekumuhe uhotani. Mundu gwetwo Joshua na mundu gwetwo Caleb magatumwo ni mundu gwetwo Musa mathigane fruri wa Kanani uria Jehova Ngai amerete ni akamahe. No mundu andu magatumitwo na uri magathi makiona andu a fruri ucio ni nene muno macokina report macokire makuwete thabibũ kana grapes makiuga fruri ucio ri ni muthaka muno fruri ucio ri ni munoru muno no ithwe tukwiyonaga tuhana ndahi maitho-ini mao. Na nikio ciro wa GP mena Betty Bayo mena rwimbo gati roho wa udahi roho wa udahi, a grasshopper mentality. Mwathani arogocwo ni muthenya wa umuthi ni ngwenda umenye uria we thiini waku ni munene gukiria uria we thiini wa thi. He who is in you is greater than the one who is in the world. Uria we thiini waku nena hinya muno gukira uria we thiini wa thi. Uguo ni kuga assurance ya victory ni guaranteed. Mwathani arogocwo uhotani ni waku, uhotani yo ni witu. Mwathani arogocwo. Hallelujah. We nduri wa kuhotwo, we nduri wa guthira. You are not a loser, you are a winner in Christ Jesus. We muhotani thini wa Kristo Jesu. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Na nikio mundu gwetwo Paulo thini wa Aroma 8 arauga atiriri Ngai akiri hamwe na ithuĩ ri no ũngĩtũkĩrĩra angĩkorwo Ngai emwena witũ ri no ũngĩrũgama kinyume chetu no ũngĩtũkĩrĩra. If God is for us, then who can be against us? Nagaikoroka hau kenda kavugatire ne jowe akawa I am persuaded that nothing can separate me from the love of Christ. Ne jowe gotire kendo kegendigithukania na wendo wa Kristo. Agagitareria akauga ne gekuo ne muoyo ne wagi ne kogia ne merimu akawa gotire kendo kegendigithukania na wendo wa Kristo. How kia da Romans 9:37 akavugatiriri for we are more than conquerors. For I can do all things through Christ who strengthens me. At the no hotel we come out the more the on Philippians 4:3. For I can do all things through Christ who strengthens me. More than your washo. Oh, na more than your mouth. No hotel we come out the more the nitodo wa Kristo. Or your koheyaga hinya. Nitodo or your weather in the waku and hinya. The spirit who is in you is more powerful than the spirit in those who belong to the world. Praise the name of the Lord. Ogo we muthenya wa umuthi menya wewe muhotani na wedo ngihoteka muthenya ro wocwo dikuda ko preempt kigo gitokia muthenya wa umuthi tondu ndungete ya Ngai pastor wa home nyego kamitambo-ini na njo nyego tuhunjiria wega nigetha umenye kuna na kuna wewe muhotani ati trokeria Ngai ngatho tondu niwe utuheaga uhotani ahothirite mwathani Jesu Kristo. Amen.
amen onoko kwina ndwari bado kamake abia kuga we muhotani tondu ne joy uhotani wakwa ne thini wa Kristo Jesu onoko kwina wagi tondu ne joy uhotani wakwa ne thini wa Kristo Jesu mwathani arogoco onoko kwina mathiri tondu ne joy uhotani wakwa we thini wa Kristo Jesu mwathani arogoco onoko kwina guthinikanio na kwina guthira tondu ne joy uhotani wakwa we thini wa Kristo Jesu ugo niguo ngiratangatha muthenya wa umuthi I know that my victory is in Christ Jesus tucokerie Ngai ngatho muthenya wa umuthi urio tumaga tuhotane thini wa Kristo Jesu he who causes us to triumph in Christ Jesus hallelujah amen aya mahana mwathani wao aya matiwe kuhotwo netake mudogo to Anastasia Karanja arohuro kohoro tombokira rweboro thutha